Gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga kuhoya urekeri kuma kuri family ya Odinga kurumirira mĩario yake ĩtarĩ na kĩharĩro. Kahora Mwalimu nĩ woka mũno atongoria kĩama kĩa ODM kwĩra Gavana Mwalimu Mutahi wa Kahiga na andũ 63 gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda. Gwenda kwa mweke uyu handu-ini hakwa ndute thinjo kuri family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga itongoretio ni Mama Aida Odinga. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. Mutahi Kahiga ndarabatie kwaria ciugo icio na onake angikorwo ni gikuta kiu ndangenda andu angi makaria undu ta ucio uguo ni abati ku apologize. Azin unasoma lakini hujui kama utapata job, at least watu onesha wako na positive ideas towards nini Gen Zs. Kura kungi ni wanguru nayo ni ibo yarito nayo ni gutuika muthubari irugamitie ikamwing'ang'ia ndayo matura maramariganitie nayo. Tha mugwanja cia mĩaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na menya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Gavana wa Nyĩrĩ Mwalimu Edward Mutahi wa Kahiga nĩ arokire kũhoya ũrekeri kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩrĩa ĩrataũrwo gũkorwo ĩrĩ ya gũkenũra gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ Raila Odinga. Akĩaria na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Kahiga oho ningĩ nĩ ahoete ũrekeri kũrĩ family ya Odinga yothe hamwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM. Hamwe na ũguo oigĩte mĩario yake ĩrarĩ ya mũndũ kĩũmbe ĩrĩti mũrũgamo wa mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Oho ningĩ nĩ atigire wĩra ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ nĩguo kwamũrania ũtongoria wa kanjũ ĩyo na mĩario yake ĩtarĩ na kĩharĩro. Gwenda kwa mweke uyu handu-ini hakwa ndute thinjo kuri family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga itongoretio ni Mama Aida Odinga, Erena Ruth, Erena Junior na Winnie, Senator Oburu na family yothe ya Raila Amolo Odinga includes Ruth Odinga. Ingĩenda kũgweta na kuri family yothe ya ODM aria makoragwo marĩ arũmĩrĩri a Raila Amolo Odinga ndimere nĩ kũrĩ ndeto irathiũrũrũkio social media kuma ira ndeto ndĩraririe kana ciugo ndĩraririe kũrĩa mathiko-inĩ kũndũ ndĩrarĩ na koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ bũrũri mũgima na kũrĩ andũ othe arĩa Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ mũndũ tũhete gĩtĩo ũtũrũĩrĩire akarũĩra katiba gaka na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩra mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio njuge pole. Na nĩ ũndũ wa ũguo na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ciugo icio nĩ ndĩraririe ndingĩenda kũgweta atĩ ndinaria igũrũ rĩa mũndũ kana handũ-inĩ ha mũndũ, ndinaria ũhoro wa COG, ndĩraririe ta Mutahi wa Kahiga ti maũndũ mau mangĩ. Na koguo nĩgetha njoe kĩndũ gĩtagwo responsibility kana njoe mũrigo ũcio ũrĩ wakwa kwambĩrĩria rĩu nĩ nderutĩra gũtiga wĩra wa gũtuĩka vice chair wa council ya magavana nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ riboti mwandĩki witũ Thaũri wa Mbũgũ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra nayo kanjũ ya magavana nĩ yamũranĩtio na mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mwalimu Mutahi wa Kahiga ya kũnyũrũria Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Odinga ona thiĩte okiri-inĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo gavana Ahmed Abdullahi. O ningĩ nĩ akirĩrĩte mũrũgamo wao ta magavana wa kũhamũrithia Kahiga ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu nake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga nĩ akomithĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩmũcukĩra mahĩtia ma gũtũma Kahiga agatuhũke mĩario ta ĩyo ya rũnano. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nake arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩario ya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwalimu Mutahi wa Kahiga na ĩrĩa ĩtaũrĩtwo nĩ aingĩ ta ya gũkenerera gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga nĩyo yakĩrĩirie marakara kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Kanjũ ya magavana na ĩrĩa Mwalimu Kahiga akoragwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ nĩ ĩgomanire gĩikaro-inĩ kĩa hinahi kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa mambĩrĩirie na gũkũmithia mĩario ĩyo. Ahmed Abdullahi nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo.
We therefore disassociate ourselves in total and condemn these utterances which were untimely, reckless and unspeakable. Kanjũ ĩno ĩkĩiguithaniria hamwe kweheria Kahiga ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ĩndĩ ikinya rĩao rĩgĩũka ndagĩka nini tu thutha wa Kahiga we mwene kwanĩrĩra kwĩyeheria. The council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa no mũmemba wa kanjũ ĩno na ningĩ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM atongoririe ũjumbe wa kĩama kĩa ODM mwena wa Gĩthumo gũkũmithia mĩario ĩyo. Wanga akiuga Kahiga arĩtie mĩario ĩyo ĩrĩ ta mũrũgamo wa atongoria angĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness. Gavana ũyũ akĩnyũrũria ikinya rĩa mũnini wa president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua kwagona gwĩkinya mathiko-inĩ ma mũtigaire Raila Odinga. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Oroho Wanga agĩtĩtĩrithia matacũkia maya nĩ kĩambĩrĩria kĩa nyamũkano ya kĩũteti gatagatĩ-inĩ kao na arĩa augĩte nĩ thũ ciao cia kĩũteti. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party, because the principle is the friend of your enemy is your enemy. Maya mothe magĩũka rĩrĩ gavana ũcio arĩkĩtie kũhoya ũrekeri kumana na mĩario yake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Jogona. Na guo mũingĩ kũrĩa mũhuro-inĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ũkũmithĩtie mĩario ya gavana wa Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ya kuonekana agĩkenera gĩkuũ kĩa Raila Odinga ona thengia ya Kahiga kũhoya ũrekeri. Aikari morĩtie atongoria maunĩre tũnua twa ithigĩ na metheme mĩario ĩngĩcangĩra rũmena rwa kĩndũrĩrĩ. Joseph Wachira nĩwe ũkwamũkĩrĩte mawoni mao marĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Keno. Niĩ njĩtagwo Jeremia Kamau kana Pastor Jeremia na hunjia na kanitha wa The Holy Spirit of God Church. Ngwenda kuga ũhoro ũcio wa gĩkuũ kĩu kĩa Raila. Gũtirĩ mũndũ tũngiuga atĩ no tũkenerere ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũndũ tondũ gĩkoraga mũndũ oro wothe. Na ningĩ twakinya mũnene wĩgiĩ wa ũteti tondũ ndũĩ rũciũ rwaku rũkorwo gũbangĩtwo atĩa nĩ Ngai. Ndũbatiĩ gũsupport ũndũ ũcio ũtarĩ gũkenerera uge maendeleo anga mangĩratũkĩra magũthiĩ o Nyanza peke yake. Ngai nĩ arĩ mũbango wake mwanya na tondũ gĩkuũ gĩkoraga andũ arĩa angĩ Mutahi Kahiga ndarabatiĩ kwaria ciugo icio na onake angĩkorwo nĩ gĩkuũ ta kĩu ndangĩenda andũ angĩ makaria ũndũ ta ũcio. Ũguo nĩ abatiĩ ku apologize getha kĩrĩma gitũ gĩtikoneke ta kĩo kĩrachangia maũndũ macio ithuĩ tũngĩenda thayũ. We na maoni maku ũngĩtua kũheana maoni maku kuga atĩa? Njuge hamarĩtwa makwa niĩ njĩtagwo Reverend Mishek na ta mũtungatĩri nyambe ngomithie mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Kahiga nĩ tondũ tiwega gũkenera gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na pati njuge tiga Kahiga we mwene na ateti a Kenya nĩ mekũbatara macunge rũrĩmĩ kĩo kĩa Ngai gĩtwĩraga rũrĩmĩ nĩ kĩega kanini mũno na nĩ gacinaga nĩ kĩendagia nginya mũtwe. Ũguo ngwenda kuga tiga Kahiga we mwene rĩ andũ a Kenya nĩ makoretwo makĩaria mĩario ĩtarĩ mĩega na mĩario ĩngĩhũrithania rũrĩrĩ. Ũguo ngwenda kuga ũhoro ũcio wa Kahiga kũhana ta arakenerera ũhoro wa gũkua kwa Raila nĩ mahĩtia moru mũno na nĩ abatarĩte amenye andũ othe matikaraga Nyĩrĩ kũrĩ andũ maikaraga matũũra mangĩ marĩa matarĩ na Gĩkũyũ. Ũguo rĩrĩa kwaria mĩario ya mũthemba ta ũcio rĩ arahũrithia nginya Mũgĩkũyũ ũrĩa ũtarĩ Nyĩrĩ atuĩka wa kũ apologize na nĩgetha gũtuĩke kũrĩ na ũndũ eka kana kũrĩ na ũndũ auga akorwo nĩ famĩlĩ ĩyo amahe apology. Kũmenyagĩrĩra tũnua thĩinĩ wa mĩario yao tondũ maũndũ mamwe no marehe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri. Gĩtũmi mũndũ akĩaria nĩendaga agacunga kũringana kwanja na mĩaka rĩ mũndũ nĩ ekwenda kũmenyerera mĩario mũno nĩgetha akaria mĩario ĩmĩigĩrĩrĩku. Ona mwena wa ũkabi-inĩ kũrĩa Narok aikari nĩ makomithĩtie mĩario ya Mutahi wa Kahiga nĩ kũnyũrũria mũtigaire Odinga ona thiĩte ũkiri-inĩ moigĩte nĩ gĩconoko kĩnene. Mĩario ta ĩyo kuma kona-inĩ ka mũtongoria wa gĩkĩro kĩa gavana ũrĩa wĩhokeirwo gũtongoria makiri ma mũingĩ morĩtie Kahiga gũkira na ũthũ wake kũrĩ Odinga handũ-inĩ ha kũrutũrũra kĩng'ang'ainĩ na kũmenithia ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ na Njaruo. Wanyoike wa Mbũgua nĩwe wamũkĩrĩte mawoni ma mũingĩ kũrĩa Narok ũkabi.
Matongoretio ni Joakim Mwangi ni mugite mĩario ta ĩno no enyararithia Gĩkũyũ na kabira iria ingĩ, na mĩario ĩno kwaria ni kuongerera kĩronda kũrĩ bamĩrĩ ya Raila na arĩa maramunyitaga mbaru. Hama nĩtwanjĩtagwo Joakim Mwangi kuma Narok, na no njigue ũru mũno mũndũ gwĩtwo ngabana akĩaria mĩario ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ya kũhũrithania Gĩkũyũ na Mũjaruo, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩeho ũguo mũndũ acokete kwa mĩario ta ĩyo thĩinĩ wa public na nĩ ngabana mũgima aratongoria Nyĩrĩ ng'ima, na nĩ mũndũ nginya ũroretwo nginya nĩ bũrũri mũgima akĩaria mĩtugo ta ĩyo ti mĩego na hanini, na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcũnga mũhera mũno nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ta ĩyo, mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya Raila Odinga, mũtumia wake na bamĩrĩ, na ona ũguo ndaigua nĩ aretwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcirithio na mĩtugo ndakanacokere rĩngĩ. Rĩu ningĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩta kamũcemanio ndakaragie mĩario ĩmwe ta ĩyo thĩinĩ wa public, ona ndagĩrĩirwo nĩ kwaria kwanja mĩario ĩmwe tondũ nĩ mũtongoria. O nĩ morĩtie Akenya matigathikĩrĩria atongoria ta aya, kuona mĩario ĩngĩ no ĩtũme andũ mamenane na kũgĩe na ũthũ gatagatĩ ka Gĩkũyũ na kabira iria ingĩ. Twa Ruben Asava, na nashangaa sana naposikia viongozi wetu vile wanavyoongea ya kwamba wanataka kugawanya Wakenya. Tunajua ndio mzee alituacha, lakini isiwe kiongozi anaamuka tu anasema ati alifanya vizuri kwenda wana Kenya. Tunajua kwamba tuliondokewa na mzee na tukamsindikiza, na hiyo maneno tunajua ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo kiongozi kutoka from Nyeri, gavana mzima akisema kwamba ati alifurahia, hiyo mambo ni ya kugawanya Wakenya. Kwa hivyo kiongozi